na gurika na ni jitago Mwaura wa Ndungu na tuna nyabura wa mushatheini wa metha ya otauri na tukwabiri na ripoti egi urigitani kuria ngwataniro ya mathibitari ma andu kiumbe guothe bururi-ini rufa ni yanirire kurugamia motungata ma urigitani rungu rwa mubango wa SHA kuri muingi ari hamwe na maabitha a borithi na arutani thiini wa mathibitari maya kwambiriria muthi wa Jumatatu kiumia giukite. Ngwataniro ino riu kana irugamitie motungata maya kurumirira mihinga kihiri iria igomire mubango wa SHA ari hamwe na thirikari koga kuriha mathire ma tene ma NHIF ma mwaka wa 2017 ma makiria ma shiringi bilioni 30. Thibitari ciothe iria iri rungu rwa ngwataniro ya mathibitari ma andu kiumbe guothe bururi-ini rufa nicianiriire kurugamia motungata ma urigitani mubango-ini wa SHA kwambiriria tariki 24 mwambiririo-ini wa kiumia giukite. Ngwataniro ino ni yugite muingi wa bururi ari hamwe na arigitani na maabitha a borithi magacungiririo kurika muhuko-ini niguo kwamukira motungata ma urigitani. Tutaacha kupeana huduma kwa askari na kwa walimu zaidi ya mwaka moja hatujaweza kupata pesa hizo kutoka kwa kampuni ya MKL. Ngwataniro ino irugamitie motungata maya kurumirira mihinga kiheri iria gumiire mubango wa SHA ari hamwe na mathire ma NHIF ma kuma mwaka wa 2017 ma shiringi bilioni 30 kugwa kwa mutambo wa kurihira motungata ma SHA thibitari iria iheanite motungata gukorwo itamukirite marihi kuma ruhonge-ini rwa SHA. Kenyan hospitals of all ownership categories are struggling under the weight of unpaid claims. Undu uyu ni ucungiriirie mamwe ma mathibitari maya kurika mathire-ini na kuremwo kuriha ngombo iria makombete mabengi-ini, kuremwo kuriha mishara ya arigitani hamwe na aruti a wira thibitari-ini ici, undu umwe na wagi wa dawa thutha wa kambuni iria imendagiria dawa kurugamia mihango ya kumenderia kurumirira thire uria thibitari ici uri naguo. We have had massive job losses. Pharmaceutical suppliers have blacklisted hospitals that cannot clear outstanding bills. Unpaid specialist doctors, many consultants have gone unpaid for years. Oho ni moretie thirikari itabanie mogaruruku maria yendekithitie megie mbeca iria irengagwo arwaru aria matabataraga motungata ma gukoma, kuona iria ciendekithitio shiringi 75 oro murwaru itingeigana kurugamirira garama ya urigitani. There is no hospital in Kenya that can pay doctors and nurses, procure life-saving drugs and maintain equipment and operations. This model of SHA outpatient reimbursement is a direct threat to patient safety. Maya magithiaga na mbere ciama itiganite cia kuheana motungata matiganite ma urigitani ni ihete thirikari thikũ 14 iteanirie riendekithia ria gutabania mogaruruku sekta-ini ya ugima wa mwiri ria guturanira ciama ici na kuramatwo ni ruhonge rumwe. Kwaga ũguo ciama ici ni igatabania mugomo wao iria ni hamwe na kiama kia arigitani ya gikiro gia clinical officers KUCO, kiama kia arigitani KMPDU, kiama kia rabu KNUMLO, kiama kia manathi gatagati-ini kaingi. Viongozi wa afya Kenya hii tutakataa na tutaitisha mgomo ambayo hujawahi kufanyika Kenya hii. Iwapo hiyo mswada ambayo iko bunge wabunge hawatawachana nayo. There is too much introduction of new policies and trying to reinvent the wheel that is really destabilizing the health provision and the health services delivery environment. Continue what you want to do, or you are asking for the war to come at your doorstep. Ciama ici ni imenereirie ministry ya ugima wa mwiri ikiuga niyo icungiriirie mathina maya mothe maria magomeire sekta ya ugima wa mwiri, na riu ni ihinda ikorwo na wigiririki wa gwetha kihonia gia gutura kia mathina maya mothe. The national government and the county government have exhibited a don't care attitude and no one want to care about what Kenyans are going through. Handu-ini ha KMPDU TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. For the union makes us strong. Ni gatho Gathoni Wang'ang'a tuguikara o riboti-ini irakuruhania na urigitani na kio kiama kia arigitani gia KMPDU ni kihete thirikari hamwe na ministry ya ugima wa mwiri ida ria thikũ 30
koromatiana irendekithia ria kunyihia marihi maria arigitani aria mari mubango-ini wa internship mamukagira. Kuringana na mwandiki munene kiama-ini giki Dr. Davji Atera, ona thengia wa gukorwo maiguithanirie na thirikari thiini wa ngirimiti ya mwaka wa 2017, thirikari nionetie ndiri na wendi wa gutia wiguano ucio. Boi wa Jogona na kiari na ripoti ino. Thini wa mucemanio uria utabanirio gatagati-ini ka arigitani aria metereire kuheo mweke wa gutungatira arwaru thibitari-ini cia muingi mubango-ini wa internship na atongoria kiama-ini gia KMPDU, arigitani aya maiguithanirie guthie mugaru na murugamo wa thirikari. We are always ready to strike. We are always ready to demonstrate as long as the government calls us to do it. Kuringana na KMPDU, thirikari irecuranio uria marihi ma arigitani aya mekunyihio kuma muigana wa ciringi 260,000 nginyagia ciringi 70,000. KMPDU igikinyiriria matigwitikira undu uyu ukinyanirio amutiguo maiguithanirie ngirimiti-ini ya mwaka wa 2017. We are 1 year back to where we were because we are dealing with a very dishonest government. We are dealing with a very deceitful individuals. We are dealing with people who do not mean what they say and who do not take into act what has been agreed. It is our interns who run our hospitals. They must be given the respect that they deserve. Atongoria ya hamwe noguo maheanite notithi ya thiku 30 ministry ya ugima wa mwiri ikorwo igitikira gutia ngirimiti ya mwaka wa 2017 na kwaga uguo arigitani thibitari-ini cia muingi guothe bururi-ini maige mirothi macokererie mugomo-ini hamwe na mirurungano. The president and the deputy president are getting a budget of 5 billion just for entertainment. An additional, let me correct, an additional budget of 5 billion. And just to create a picture, that budget, 5 billion shillings, is enough to post 4,000 interns for a whole year. If they dare try and implement or do that thing which the CS said, whether it was conscious or unconscious, is not our business. But what is very key important is that they should not try. Maya mahanikite riri na warigitani aria makoretwo mubango-ini wa UHC matabanirie mururungano kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mamenereirie thirikari nene kumana na kwaga kuhingia ciiraniro iria maiguithanirie ciigie kuheo wira wa gutura, na itaendelea mpaka wakati serikali itaamua kufanya ile kitu tunataka. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Jogona. Ngatho Wambui wa Jogona riu tuthie kaunti ya Laikipia kuria kurokire gicanjama matura-ini ma Garariga, Baraka na Njogu-ini. Laikipia ya irathiro thutha wa rũru rwa njogu makiria ma 10 kwabaniria migunda ya aikari na gucungiriria hathara nene igeria ria aikari ria kuruturura irumithi ici itinakinyanira kuona ni makiririe hinya kuria macungiriirio gwitia uteithio wa maabitha ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka rwa KWS aria maciamorithirie. Ndung'u wa Mwaniki ari na riboti. Rũru rwa njogu 11 rurerikana gukorwo rumite mugunda-ini wa mbirarũ cia rĩera-inĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kuria ti rita rĩa mbere kuhubaniria aikari aya. Na thutha wa gutoria aikari aya hinya niguo metire maobitha a kuramata nyamu cia githaka aria matindikanire nacio na gucionereria kuria ikumite na gututha rugiri rwa Laikipia Airbase na ciacoka githaka. Umuthi kiroko gia thaa 11 ni turokeirwo ni njogu na ni njogu 11 cirokire kou twathiururukana nacio ni hindi ciana irathie cukuru ciathokia micii nginya marugiri ma andu ciathie igithukagia irio riu nginya kuma na hatari mono tondu gwiciria ati ciana ni irathie cukuru muigatanite na njogu murona ciana mukira uria ungi riu twacitwara ciathie area ya strip na kuria roi twaumana nacio thutha twoka na guku nginya thaa ici twakinya haha guku ni kwa Air Force twahurana na njogu ici gutengerania nacio nginya ciaingira guku kundu gwitagwo kwa jeshi. Ungirora haha ni rugiri wa kwa jeshi na nyamu ciumaga guku cioka mwena uyu ngikuthinia mwananchi. Riu kiuria kiria twina kio turoria atiriri
tũgũthĩnio nĩ njogu ici nginya rĩ. Aikari gũkũ maugĩte nĩ matwarĩtwo hathara nene nĩcio, makiuga nĩ ũgwati mũnene kũrĩ o na ciana ciao. Rĩu makĩũria irumia thĩ ici nĩ ciao kuona irĩ mũgũnda-inĩ wa mbirarũ. Na nyamũ ici nĩ tũkwenda andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, nyamũ o magũciĩka cikare gũkũ kwao, ithuĩ tũtingĩtoikanĩra nyamũ kũrĩa, tondũ kanyamũ ka ndarĩ kabeberi kana kanyamũ ka ndarĩ marĩ nĩ betũrũ nĩgwĩgĩire goro, maica nĩguo matũtwarire goro, kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩ mũgũnda kĩrarĩmĩka na goro. Na rĩu ũko thirikari ndĩkoragwo tũmenya nyamũ ici rĩ, tũtigũkĩoya hatua moko-inĩ maitũ. Twenda kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ cia jeshi ũguo tũraigua ũkĩrwo, jeshi nĩ maikare na indo ciao, ithuĩ tũtimathumbũraga, ona cio indo ciao nĩ itige gũtũthumbũra. Nĩ mahoete kũgitĩrwo kumana na nyamũ ici, no makorio kũhũraga riboti kũrĩ maabitha aya a KWS rĩrĩa ciaumĩra amu nĩ ũgwati mũnene. Kazi yetu kubwa ni kuchunga nyinyi na mali yenu, kila kitu ya wananchi. Kwa hivyo kila kitu msikose kupiga simu, mkiona mnyama apiga simu, wache kae mali iko, kwa vile ikitembea italeta madhara mengine, itakuta mtu hana habari. Mnyama ama ng'ombe ya mtu ama mbuzi ya mtu ama ikajaga mchungaji ambaye hana habari. Thina wa irumia thĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ũkoretwo ũgũmĩire aikari, kuona atĩ rũrũ nĩ rũgiri rwa Laikipia Airbase harĩa njogu ici cigereire nĩguo kũingĩra thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ kuma mwena wa Ngarariga kũrĩa ciambirie kũhĩtwo o kumagia thinacara cia kĩroko. Kĩũria kĩnene kũrĩ mũingĩ nĩ gĩkĩ, njogu ici nĩ ciao na iramagia nĩkĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Atikĩrĩ ũndũ ũtangaja aikari a mwena ũcio nĩ megũbatara gũkĩrĩrwo. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩcanjama nĩ gĩtumũkire mũmbunge wa Juja Koimbũri kana George Koimbũri agĩthara ihenya harĩ magũrũ thutha wa borithi kũgeria kũmũikia ngono rĩa kerĩ. Koimbũri ũrĩa ũgũthiĩte gwĩtĩka cira igoti-inĩ rĩa Kiambu kwĩrĩkanĩte ateithirio nĩ nduthi gwĩthara na wambunge arũ nake harĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua magĩkomithia gĩko gĩkĩ kĩrĩa maugĩte honge cia ũgiti nĩ ciambĩrĩirie kũhũthĩrwo kũhaũra aregani a tabarĩra cia thirikari. Thutha wa kũrekererio na bodi ya ciringi 200,000 mũthenya wa ira thitango-inĩ 6 ciĩgemaine na maratathi ma gĩthomo ma Google, mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ ekorire haceke thutha wa igeria rĩngĩ rĩa kũmũikia ngono gũtigia o hanyeni na marigũ. Koimbũri ũrĩa uma hamwe na wakiri wake Ndegwa Njirũ mekwambĩkĩte gĩikaro kĩa ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro nja wa igoti rĩa Kiambu na wakunyĩrwo nĩ arangĩri yake atĩ kũrĩ na ithugunda rĩa kũmũikia ngono na haha aigĩrĩra ndĩire ciande na kũhiũka ta mũgwĩ mbere ya ateithĩtio nĩ mũndũ wa bikibiki gwĩthara. Harĩ thitango mũgwanja iria arathomirwo mũthenya wa ira ya mũthia iramũkuruhanagia na kwagarara watho wa igoti mwaka-inĩ wa 2021, thitango ĩrĩa yuma na ituĩro rĩayo mwanya amũkũringana na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ marĩ na ũira mũiganu. We are aware that the accused person is a member of parliament and he has a constituency to serve. His constituents are waiting for him, but only one issue that we have with the accused person is whether will he attend court should this court release him on bond. And the fact has been laid before you, Your Honor. And lastly, Your Honor, there's an order for anticipatory bail that was placed before you yesterday. And I would like to submit, Your Honor, anticipatory bail was given because the accused person had not been charged, was anticipating arrest. He had been arrested allegedly for committing a cyber crime through his verbal pronouncements. When they realized that that one would have no basis and did not attach, that's when they resorted into now this mischief. You know, if you allow counsel to lay the basis for Your Honor, I know you are on your feet, but using the word mischief in a matter which has been pending from 2021 is unfair to the DPP. Be fair to the word mischief is an English word. No, it is. And more so, Your Honor, it is a word that is somewhere provided for in the Blackstone Dictionary. But if they feel offended, I'll not use the word mischief. Yes, ma'am. Nĩ gĩcanjama gĩkĩ kĩrĩa rĩu gĩtumũrĩte ndereti ya thirikari kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũhahithia aregani ayo. Gĩkundi kĩa mbunge gĩkĩyumĩria gũkũmithia gĩcanjama gĩkĩ. Need to know under Article 35 of the Constitution all that information so that Kenyans can know how much of their taxes were spent. This case is just a trumped up case
We know who started it previously before it was withdrawn. It has no evidence. Kũringana na seneta wa Murang'a Joe Nyoto, gũcenjio gwa thitango iria ciandĩkithĩtio wabici-inĩ ya DCI iria hau kabere koimbũria kuruhanĩtio na ũhũthĩri mũũru wa nenda, agĩtetia bajeti ya kĩhĩtahĩtano kĩa AUC nĩ kĩonereria gĩa kũhĩtwo kĩũteti. Has weaponized the security agencies by arresting members of parliament. Today you're arrested on something that is, if I can give a case of MP for Juja. The MP for Juja was arrested and charged with cybercrime. But the next morning, he's taken to court, he finds there is another different case altogether. A case that goes way back in 1994. Ira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 25 kiumia gĩũkĩte. Mwirori onanie ngomba gwĩthara o hanini nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This new year, discover something new every day